Ndakugeithia muthikiriria ritwa riakwa ni David Ibogua na muthenya wa umuthi ni tuguthie na mbere na Bible study ya Gikuyu. Umuthi tugukorwo tukiruta uhoro wa ibuku ria kuguuririo Jerusalemu njeru. Nicio chapter 2 cia muico thiini wa ibuku ria kuguuririo. Ni undu ucio ni ndirakunyita ugeni muno nigetha tunyitanire hamwe. Rekei tuhoe. Twagucokeria ngatho Mwathani Ngai ithe witu wa iguru we aturaga tene na tene ni undu wa wiruti uria tugukorwo naguo muthenya wa umuthi. Turakuhoya ututongorie nigetha ciugo iria ciandikitwo ho tuciigue na nigetha tuharirie ni undu wa uthamaki waku. Turahoya uguo thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani na muhonokia witu. Amen. Uhoro wa Jerusalemu njeru wandikitwo thiini wa ibuku ria kuguuririo 21 na 22 na ni kurikiriria turarikiriria ibuku urathi uria wi thiini wa ibuku riri ria kuguuririo. Iguru rieru ona thi njeru tuthomaga uguo thiini wa kuguuririo 21 na ni tuguthoma tuigue uria Ngai hakuhi muno kurehe iguru rieru na thi njeru. Kuguuririo 21 muharu wa mbere na wa ithano na ni nguthoma. Ngicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru amu iguru riria ria mbere ona thi ria ya mbere ni guthenga ciathengete igathira, iria riria inene nario rigakiaga. Nake uria utuire aikareire giti gia uthamaki akiuga ni atiri, maundu mothe ni kumeruhia ndirameruhia. Nake akiuga, andika, amu ciugo icio ni cia kwihokwo na ni cia ma. Ngai ni ararehe thi njeru na uhoro ucio ni wa ma na ni wa kwihokwo. Itura riri ria Jerusalemu njeru ri urathi wa kuguuririo ugite ati uhoro wario. Tuthome kuguuririo 21 muharu wa 2. Na ngiona itura riria itheru Jerusalemu iria njeru rigiikuruka rikiuma iguru kwi Ngai rithagatagitwo ta muhiki agemeirio muthuriwe. Muharu wa 9. Gugicoka gugiuka muraika umwe wa aria mugwanja mari na mbakuri iria mugwanja aria ni makuite matuhuhu maria mugwanja makurigiriria. Nake akinjariria akiuga, uka na guku ngakuonie muhiki owe mutumia wa gaturume. Akinjoya ndi thiini wa roho akinginya kirima-ini kinene gitugiruma, akinyonia itura riria itheru Jerusalemu rigiikuruka rikiuma iguru kwi Ngai, riri ona riri wa Ngai. Mutherere wario wahuanaga ta wa kahiga kegoro muno, o ta karia getagwo njathibi, gakengu o ta gicicio. Na rina ruirigo runene rwa mahiga ruraya na iguru, rwina miromo 12, na miromo iyo igaikario ni araika 12. Ningi ikandikwo maritwa, na nimo maritwa ma mihiriga iria 12 ya ciana cia Isiraeli. Mwena wa irathiro ria riua kwari na miromo 3, na mwena wa gathigathini miromo 3, na mwena wa guthini miromo 3, na mwena wa ithwiro ria riua miromo 3. Itura riri ria Jerusalemu Johana arariona rigiikuruka rikiuma iguru kwi Ngai. Itura ithaka muno. Tareka tuthie na mbere kuona uhoro ucio. Kuguuririo 21 muharu wa 14. Na ruo ruirigo ruu rwa itura rwari na itina 12, na iguru wacio ikagia na maritwa 12 matumwo aria 12 a gaturume. Nake ucio wanjariirie ari na murangi wa thahabu wa kugera naguo, niguo agere itura riu, ona miromo yario, ona ruirigo rwario. Nario itura riu riigite rina miena 4, kuraiha kwario gukaiganana na kwarama kwario. Agikigera itura na murangi ucio rigikorwo ni ria mairo 1,500, kuraiha na kwarama na kwambata kwario iguru ni kuiganaine.
Agĩcoka akĩgera rũirigo rwaruo rũgĩkorwo nĩ rwa mĩkono 144 mũgerere wa mũndũ, na noguo wa mũraika. Naguo mwakĩrĩ wa rũirigo rũu rwaruo warĩ wa njathibi, narĩo itũũra rĩarĩ o rĩa thahabu ũrĩa mũtherie kũna, ũkahana o ta gĩcicio kĩrĩa gĩtheru cua. Nacio itina cia rũirigo rwa itũũra rĩu nĩ cianagĩtwo na tũhiga tũrĩa twĩ goro mĩthemba yothe. Thome mũhari wa 21. Nayo mĩromo ĩrĩa 12 nĩ ruru 12, o mũromo ũgatuĩka wĩna ruru ĩmwe. Nakĩo kĩng'aratua kĩrĩa kĩarĩ itũũra rĩu kĩarĩ gĩa thahabu ũrĩa mũtherie kũna, o tarĩ gĩcicio gĩkembu ta maĩ. Nĩ tũrona ũrĩa itũũra rĩu rĩgemetio na tũhiga twa goro, rĩna njĩra ya thahabu, nĩ itũũra rĩa goro na nĩ itũũra rĩthaka mũno. Hihi tũngĩhota gwĩciria ũhoro wa itũũra rĩu rĩ, tũngĩrĩiganania nakĩ? Nĩ itũũra rĩnene mũno mũno, nĩ tondũ wariĩ waruo ũiganaine na ũraihu, ũguo nĩ square, na nĩ mairo 1,500 kwarama kana kũraiha, ona kũraiha na igũrũ noguo tũrerwo nĩ mairo 1,500. Mairo 1,500 rĩ, nĩ ta kuuga atĩa? Nĩ ta kuuga nĩ bũrũri wa Kenya, bũrũri wa Uganda na bũrũri wa Tanzania cinyitanĩtio cigatuĩka square. Ũguo nĩ ta bũrũri, nĩ itũũra rĩnene mũno makĩria, rĩgacoka rĩkaraiha na igũrũ mairo 1,500. Rĩna rũthingo, na wariĩ wa rũthingo nĩ biti 216. Gĩikaro kĩa Ngai rĩ, gĩgakorwo kũ? Gĩgakorwo gĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu? Ta wĩyũrie, ta reke tũigue maandĩko ũrĩa maroiga. Kũguũrĩrio 21 mũhari wa 3. Na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki woiga atĩrĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ, nake nĩegũikarania nao, nao matuĩke andũ ake, nake Ngai we mwene agĩage o hamwe nao, Ngai wao. Ũguo gĩikaro kĩa Ngai gĩgakorwo gĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu, nĩguo maandĩko maroiga. Kũguũrĩrio 21 mũhari wa 22. Na gũtirĩ hekarũ ndonire kuo, nĩgũkorwo Mwathani Ngai mwene hinya wothe ona Gatũrũme nĩyo hekarũ yakuo. Kũguũrĩrio 21 rĩ, mũhari wa mbere ũroiga agĩcoka akĩnyonia rũũĩ. Kũguũrĩrio 22 mũhari wa mbere, agĩcoka akĩnyonia rũũĩ rwa maĩ ma muoyo, rũrahenio ta gĩcicio, rumĩte thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai na Gatũrũme. Ũguo gĩtĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩa ũthamaki gĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu, na he gĩtĩ-inĩ kĩu nĩho hoimĩte rũũĩ rũrĩa rwa muoyo. Ũguo tũrerwo gĩtĩ kĩa Ngai gĩgakorwo gĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu. Kũguũrĩrio 22 mũhari wa 4. Nacio ndungata ciake imũtungatagĩre na cionage ũthiũ wake, na itũũre ina rĩĩtwa rĩake mathiithi macio. Tondũ andũ magakorwo magĩikara kũu Jerusalemu ĩyo njerũ rĩ, nĩ makonaga ũthiũ wa Ngai, tondũ agakorwo thĩinĩ wa itũũra rĩu. Gĩtĩ gĩake gĩgakorwo gĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu. Nĩ twathoma ũhoro wa rũũĩ rwa maĩ ma muoyo na mũtĩ ũrĩa wa muoyo. Tareke twĩcirie ũhoro wa indo icio. Kũguũrĩrio 22 mũhari wa mbere na wa 2. Agĩcoka akĩnyonia rũũĩ rwa maĩ ma muoyo, rũrahenia o ta gĩcicio, rumĩte thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai na Gatũrũme, na rwathereraga rũgereire gatagatĩ ka barabara ya itũũra rĩu. Ndere-inĩ cierĩ cia rũũĩ rũu nĩ harĩ na mũtĩ ũrĩa wa muoyo, ũrĩa ũciaraga maciaro maita 12 o mwaka, o mweri rita rĩmwe, namo mahuti maguo nĩ ma kũhonia andũ a ndũrĩrĩ. Nĩ tũrona atĩ hena barabara gatagatĩ
na barabara ĩyo nĩ ya thahabu, na hena rũĩ rũgereire hau barabara-inĩ ĩyo, na hena mũtĩ wa muoyo ũciaraga maciaro maguo, matunda o mweri o mweri o mweri. Ũguo rĩ, tuona indo igĩrĩ, hena rũĩ rwa maĩ ma muoyo na mũtĩ wa muoyo. Nĩtũkuona ũhoro ũcio ũgĩtarĩrio. Twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, nũ ũkaheo rũtha kũrĩa matunda ma mũtĩ ũcio wa muoyo? Ririkana rĩrĩa Jehova ombire Adamu na Hawa, nĩathondekire mũgũnda mũirige o kũrĩa gwetagwo Edeni, na akĩũhanda mĩtĩ ya matunda. Naguo mũtĩ wa muoyo ũkĩgĩa o mũgũnda ũcio gatagatĩ. Ciugo icio tũcithomaga thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 2 mũhari wa 8 na wa 9. Rĩrĩa Adamu na Hawa mehirie nĩ kũrĩa mũtĩ ũrĩa makanĩtio, Ngai akĩmarutũrũra, akĩmaingata moime mũgũnda ũcio warĩ kũu Edeni, nĩgetha mũndũ ndagatwarĩrĩrie guoko atue maciaro ma mũtĩ wa muoyo amarĩe, atũũre tene na tene. Akĩiga rũhiũ rwa rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki nĩguo njĩra ya gũthiĩ mũtĩ-inĩ wa muoyo ĩikaragio ndĩkagerwo. Nĩ Kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 22 gũthiĩ na mbere. Ũguo thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni nĩ kwarĩ mũtĩ wa muoyo, no Adamu ndakorirwo arĩa, nĩehirie akĩingatwo, koguo ndakorirwo arĩa mũtĩ ũcio, maciaro ma mũtĩ wa muoyo. Na Ngai akĩweheria, tondũ korwo Adamu na Hawa nĩ marĩire maciaro kana matunda ma mũtĩ ũcio wa muoyo, nĩ mangĩatũũrire tene na tene, no matũũre tene na tene marĩehia. Koguo Ngai akĩweheria, Ngai akĩmagiria kũrĩa. No rĩu nĩtũrona atĩrĩrĩ, hena andũ megwĩtĩkĩrio kũrĩa mũtĩ ũcio Adamu atarĩire. Kũguũrĩrio 2 mũhari wa 7, ũrĩa wĩna matũ nĩakĩigua ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa ũkũhotana nĩngamũhe rũtha arĩe matunda ma mũtĩ wa muoyo ũrĩa wĩ ikenero kwa Ngai. Koguo nũ ũkarĩa matunda ma mũtĩ ũcio wa muoyo? Nĩ ũrĩa ũkaheo rũtha nĩ Ngai, nĩ ũrĩa ũkaheo rũtha. Na ũrĩa ũkaheo rũtha-rĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa wĩ matũ, ũrĩa ũkũigua ũrĩa Roho arera makanitha. Ndũmĩrĩri ĩrĩa tũrĩkĩtie gũthoma ya ndũmĩrĩri ya makanitha, mũndũ ũrĩa ũkũigua ũrathi ũcio wandĩkĩtwo wĩ ndũmĩrĩri ya makanitha 7, ũcio nĩ ũmwe ũgetĩkĩrio kũrĩa matunda ma mũtĩ wa muoyo. Kũguũrĩrio 22 mũhari wa 14 ĩgatwĩra atĩa? Gũkena-rĩ nĩ arĩa agũkorwo mathambĩtie nguo ciao, nĩguo magĩe rũtha makinye mũtĩ-inĩ ũrĩa wa muoyo, na matonyere o mĩromo makinye itũũra rĩu thĩinĩ. Ũrĩa ũgakorwo athambĩtie nguo ciake nĩagetĩkĩrio akinye hau he mũtĩ wa muoyo, akinye hau he mũtĩ ũrĩa wa muoyo. Ũguo gũkorwo mũndũ athambĩtie nguo ciake na gũkorwo aiguĩte ũrĩa Roho arera makanitha nĩ ndũmĩrĩri ya thĩinĩ wa ũrathi wa kũguũrĩrio. Nũ ũkaheo rũtha kũnyua maĩ ma rũĩ rwa muoyo? Kũguũrĩrio 21 mũhari wa 6. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, maũndũ macio nĩ marĩkĩtie gwĩkĩka. Nĩ niĩ Alifa ona Omega, kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro. Ũrĩa ũnyotie ngũmũhe maĩ ma gĩthima kĩa maĩ marĩa ma muoyo ndĩmũhe tũhũ. Maĩ ma gĩthima kĩa maĩ ma muoyo mũndũ aheagwo tũhũ. Na ũrĩa ũheagwo-rĩ, ũrĩa ũgetĩkĩrio anyue-rĩ, nĩ ũrĩa ũnyotie. Ũrĩa ũnyotie, ũrĩa ũkaigua nĩ arenda aheo tũhũ, eigue nĩ anyotie aheo tũhũ. Kũguũrĩrio 22 mũhari wa 17. Nake Roho onake mũhiki mekuga, ũka. Nake ũrĩa ũkũigua nĩoige, ũka. Nake ũrĩa ũnyotie nĩoke. Ũrĩa ũkwenda nĩamũkĩre maĩ marĩa ma muoyo atekũgũra. Maĩ maya ma muoyo mũndũ nĩ kwamũkĩra amũkagĩra atekũgũra. Na nĩ ũrĩa ũnyotie kwĩyendera, maĩ mau matirendio, atekũgũra. Jesu oigire maĩ ma muoyo ti maĩ ma gĩthima, no nĩ gwĩtĩkĩra ũhonokio ũrĩa ũrehaga muoyo wa tene na tene. Ũguo wona wetĩkĩra ũhonokio,
uria thiini wa Jesu uhonokio ni Jesu wina muoyo wa tene na tene. Uguo ni wetikira kunywa mai ma muti, kunywa mai ma ruwi ma githima kiria kirehaga muoyo wa tene na tene. Twiririkanie thiini wa ciugo cia Johana 4 muhari wa 13 nginya 15, na niguthoma muhari wa 14. Jesu akira mutumia uria Musamaria, mai maria ngamuhe ni magatuika githima kia mai thiini wake gia gutherukaga gikirehage muoyo wa tene na tene. Mai maya nimo marehaga muoyo wa tene na tene, na mai maya ni gwitikira Jesu Kristo, ni gwitikira uhonokio wa Jesu Kristo. No kagaya itura riria itheru, no kagaya thi njeru, no kagaya maundu macio mothe. Tareke tuone thiini wa kuguririo 21 muhari wa 7. Uria utoranitie niwe ukagaya maundu macio, na nie ningatuika Ngai wake nake atuike muru wakwa. Uguo aria makagaya maundu macio, uria ukagaya itura riu ria Jerusalemu njeru, ti mundu o wothe, no ni uria ugakorwo atoranitie. Kuguririo 21 muhari wa 27 hakarikiriria hakoiga, tiga o aria andike ibuku-ini riria ria gaturume ria muoyo oiki. He handu handikitwo kana harandikwo maritwa ma andu aria makagaya itura riu, andu aria makagaya maundu macio mothe, ni andike handu thiini wa ibuku riria riretwo ibuku-ini riria ria gaturume ria muoyo. Uguo no uture wetereire, no ungikorwo ndwandikitwo ritwa riaku thiini wa ibuku ria muoyo, nduriho. Kwandikwo thiini wa ibuku ria muoyo ni gwitikira Jesu Kristo akuhonokie, aguthambie na thakame yake. Tareke tuone thiini wa kuguririo 22 muhari wa 7. Na atiriri niguka onarua gukenari ni uria urirumagia ciugo cia urathi uyu uri buku ino. Undu uria ungi ni ati nigetha ugae maundu macio, no muhaka urumie maundu maria kana urathi uria wi thiini wa buku ya kuguririo. Kuguririo 22 muhari wa 14. Gukenari ni aria agukorwo mathambitie nguo ciao, niguo magie na rutha makinye muti-ini uria wa muoyo, na matonyere o miromo makinye itura riu thiini. No muhaka ukorwo uthambitie nguo ciaku. Johana wa mbere 1 muhari wa 7. Mundu ahotaga guthambia nguo ciake atia nigetha akahota gukinya thiini wa itura riu? Johana wa mbere 1 muhari wa 7 hararikiriria na kuga, nayo thakame ya Jesu muru wake ni tutheragia tugathira wihia wothe. Nayo thakame ya Jesu muru wake ni tutheragia tugathira wihia wothe. Uguo mundu nigetha ahote gutherio ri, nigetha ahote gukorwo nguo ciake ciithambie ri, athambie nguo ciake ri, ni guthambio mehia, na ni mundu atheragio wihia ucio wothe, atheragio na thakame ya Jesu. Wona wetikira Jesu, wamwira akuohere mehia maku, agagutheria. Korintho wa mbere 6 muhari wa 9 hararia uhoro wa mehia, na hacoka hakoiga atiriri, na inyua mweri ni uguo mwatarie, no ni guthambio mwathambirio. Mundu wothe mwihia ni etikira Jesu, ni guthambio athambagio, nigetha agetikirio kugaya muoyo wa tene na tene. No utakagaya maundu macio twaigua, tondu ti wega mundu aikare etereire ati ni akagaya, no riri ringi Jesu akamwira thie na kou, ona hindi iyo wekaga maundu macio ndiakui.
hihi nĩ maũndũ marĩkũ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũtakagaya maũndũ macio? Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũtakagaya muoyo? Thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21:8, no arĩa meguoya na arĩa matetĩkĩtie na imaramari na oragani na ahũri maraya na arogi na ahoi mĩhianano ona arĩa a maheni othe-rĩ, igai rĩao no iria-inĩ thĩinĩ, rĩrĩa rĩakanaga mwaki na ũbiriti, na nĩkuo gũkua kũrĩa gwa kerĩ. Hena andũ magwetwo haha matakagaya itũũra rĩrĩ, andũ matakagaya muoyo, na nĩ wega mũndũ amenye, nĩgetha angĩkorwo ena maũndũ maya ere Jesũ amũthambie. Arĩa meguoya, arĩa matetĩkĩtie, imaramari, oragani, ahũri maraya, arogi, ahoi mĩhianano na arĩa a maheni. Kũguũrĩrio 21:27 ratwĩra atĩa? Na gũtirĩ hingo gũgatonya ũndũ ona ũrĩkũ mũthũku, ona kana mũndũ wĩkaga ũndũ wa ũmaramari na wa maheni, tiga o arĩa andĩke ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa Gatũrũme rĩa muoyo oiki. Ũguo mũndũ wĩkaga ũndũ wa ũmaramari na ũndũ wa maheni, mũndũ ũcio ndakagaya muoyo wa tene na tene, ndagatonya thĩinĩ wa itũũra rĩu. Nĩ twagweterwo, Kũguũrĩrio 21:8, twagweterwo iguoya. Iguoya nĩa? Tondũ iguoya itigatonya thĩinĩ wa itũũra rĩa Jerusalemu. Iguoya itikona muoyo wa tene na tene. Tũngĩhota gwĩciria ũhoro wa iguoya nĩa-rĩ, tareke tuone thĩinĩ wa Luka 9:26. Mũndũ o wothe ũngĩconoka nĩ Jesũ na aconokere ciugo ciake. Ũguo ũngĩkorwo wĩ mũndũ wĩ guoya, guoya wa ndũkae kũmenwo nĩ andũ a itũũra rĩanyu atĩ nĩ ũrahonokire, guoya wa kwĩrwo atĩ nĩ ũretĩkirie maũndũ marĩa me thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, ũigue guoya nĩ andũ anyu, ũigue guoya nĩ arata aku. Mũndũ o wothe angĩconoka nĩ Jesũ na aconokere ciugo ciake, ũcio aratarwo nĩ kĩguoya na ndakagaya muoyo wa tene na tene. Iguoya ingĩ, mũndũ o wothe wendaga gũtũũria muoyo wake nĩ kũũrwo akorwo nĩguo. Angĩkorwo andũ arĩa metĩkia nĩ kũũragwo mekũũragwo-rĩ, no we uge niĩ ndikũũragwo, ngwenda gũtũũria muoyo wakwa, wataranĩrio na iguoya na nĩ ũkorwo nĩ muoyo. Imaramari nĩa? Mũndũ wĩkaga ũndũ wa ũmaramari. Ũmaramari nĩ kĩ? Tondũ arĩa mekaga maũndũ ma ũmaramari kana imaramari itigatonya thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Ũmaramari wathoma maandĩko na njĩra nguhĩ nĩ maũndũ me thaahu. Ũmaramari nĩ maũndũ me thaahu, nĩ ciĩko cia ũrathoni. Ciĩko cia ũrathoni na maũndũ me thaahu nĩ ta kĩ? Ũtharia, ũhũri maraya, andũ anja kwĩhumba nguo iria ikoniĩ arũme. Gũcokerithia Maathani 22:5, thoma ũigue atĩ andũ anja kwĩhumba nguo iria ikoniĩ arũme na arũme kwĩhumba nguo iria ikoniĩ andũ anja. Icio nĩ ciĩko cia ũrathoni, na acio matikagaya muoyo wa tene na tene. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, kũguũria ũmaramari nĩ kũguũria mũndũ mwĩrũrĩra nake nguo. Kũguũria mũndũ mwĩrũrĩra nake nguo. Na ndamenya nĩ wamenya ũrĩa ndoiga. Nĩ maũndũ ma Alawii 18, thiĩ ũthome. Kũruta ciana magongona nĩ maũndũ ma Alawii 18:21. No ũnjũrie atĩrĩrĩ, kaĩ andũ marutaga ciana magongona? Mau githĩ matiarĩ maũndũ ma tene? Marĩ maũndũ ma tene na marĩ o kuo no mũthĩ ũyũ. Andũ no marutaga ciana magongona, no ũruti wa ciana wa magongona mũthenya wa ũmũthĩ wĩtagwo rĩtwa rĩngĩ, wĩtagwo abortion kana kũruta nda. Arĩa othe mekaga ũguo matikagaya muoyo wa tene na tene, no meririre na mathambio nĩ Jesũ. Arũme gũkoma na arũme arĩa angĩ kana arĩa angĩ, mau nĩ maũndũ mo maramari
na aria mekaga uguo matikagaya muoyo wa tene na tene. Aria angĩ nĩ kũrĩa irio iria imũgiro. Mau nĩmo maũndũ mamwe ma marĩa mataranĩirio na ũmaramari. Na imaramari twethoma kũguũrĩrio 21 mũharu wa 27. Na gũtirĩ hingo gũgatonya ũndũ ona ũrĩkũ mũthũku ona kana mũndũ wĩkaga ũndũ wa ũmaramari. Twathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 mũharu wa 19. Na mũndũ ona ũrĩkũ angĩgathengia ũndũ thĩinĩ wa ciugo cia mbuku ĩno ya ũrathi ũyũ. Ũngĩgathengia ũndũ ũrĩa mwandĩke thĩinĩ wa ciugo cia ũrathi ũrĩa wĩ mbuku ya kũguũrĩrio, ũthengie kaũndũ thĩinĩ wa maũndũ macio, ndũkagaya muoyo wa tene na tene. Ũndũ ũrĩa mũndũ ũngĩ ũtakagaya, kũguũrĩrio 22 mũharu wa 15. Kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩ, ona arogi, na hũri maraya, na oragani, na hoi mĩhianano, ona mũndũ o wothe ũrĩa wenda ũndũ wa maheni na akawĩkaga. Ngwĩciria nĩ waigua andũ arĩa matakagaya muoyo wa tene na tene, arĩa matakagaya itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalemu njerũ, arĩa magakorwo na nja wa itũũra rĩu. Ũguo matikagaya nĩ magui, na arogi, na hũri maraya, oragani, ahoi mĩhianano, na mũndũ ũrĩa wenda ũndũ wa maheni na akawĩkaga. Nĩ kũrĩ maũndũ ma maheni, na mamwe mamo nĩ ta maya. Maũndũ mamwe ma maheni andũ mekaga nĩ ta ũbatithio wa kũminjaminjĩrio maĩ, tondũ ũcio nĩ wa maheni, ndũrĩ maandĩko-inĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũwendete na ũkawĩkaga, ndũkagaya muoyo. Kũbatithia twana gũtirĩ maandĩko-inĩ, nĩ maheni, ndũkagaya muoyo wa tene na tene angĩkorwo nĩ wĩkaga ũguo. Thabatũ ĩtarĩ ya ma, hatirĩ handũ handĩkĩtwo atĩ mũthenya wa kiumia nĩguo mũthenya wa thabatũ ĩrĩa Ngai oigĩte. No ũrĩa ũhurũkaga mũthenya wa thabatũ ĩrĩa ya maheni, ũrĩa wenda ũndũ wa maheni na akawĩkaga, ndakagaya muoyo wa tene na tene. Na gũkũngũĩra ciathĩ cia maheni ta Christmas na Valentine na Easter, macio nĩ maũndũ ma maheni. Mũndũ wendete maũndũ macio ma maheni na akamekaga, ndakagaya muoyo wa tene na tene. No ũnjũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ herwo magui-rĩ, magui nĩa? Afilipi 3 mũharu wa 2. Wĩmenyagĩrĩrei arĩa mahana ta magui. Aya nĩa? Reke tũthiĩ na mbere kũria maandĩko. Maandĩko matwĩrĩte andũ arĩa mahananĩtio na ngui nĩ maita matatũ. Nĩ arĩa macokaga na thutha, na arĩithia arĩa mahithanagia ũhoro wa ma, na arũme arĩa metuaga taka. Ndoiga nĩ andũ atatũ mahananĩtio na ngui thĩinĩ wa maandĩko, kana na mũtugo wa ngui thĩinĩ wa maandĩko. Nĩ arĩa macokaga na thutha, arĩithi arĩa mahithanagia ũhoro wa ma, na arũme arĩa metuaga taka. Acio nĩ andũ arĩa marerwo namo magui magakorwo mena kũu nja wa itũũra. Tuone arĩa macokaga na thutha nĩa. Ũngĩigua kiugo kĩa ma, ũhoro ũrĩa wa ma mwandĩke thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, ũigue, ũcoke ũrege kũũrũmĩrĩra, waũigua ũrũmĩrĩre, ũcoke ũkinye handũ ũtigane na ũhoro ũcio wa ma, ũcoke na thutha, nĩwe ũragerekanio na mũtugo wa ngui. Nacio arĩa macokaga na thutha, metĩkia magacoka na thutha, matikagaya muoyo wa tene na tene. Petro wa 2 mũharu wa 22. Andũ acio-rĩ, nĩ makinyĩrĩirwo nĩ ũhoro wa thimo ĩrĩa ya ma, atĩrĩ, ngui nĩ ĩcokagĩrĩra matahĩko mayo, nayo ngũrwe ya mũgoma ĩrĩa ĩthambĩtio ĩcokaga kwĩgaragaria mũtondo-inĩ. Petro akĩaria ũhoro wa thimo ĩyo, aragia thimo ibuku rĩa thimo 26 mũharu wa 11 rĩa yugaga, kĩrimũ
gĩa gũcokerithia ũrimũ wakĩo o rĩngĩ, no ta ngui ũrĩa ĩcokagĩrĩra matahĩko mayo. Ũngĩmenya ũhoro ũrĩa wa ma, ũigue, ũmenye, ũcoke na thutha, ndũgagaya muoyo wa tene na tene. Ngurubu ya kerĩ ya arĩa mahananĩtio na ngui nĩ arĩithia arĩa mahithanagia ũhoro wa ma. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na arĩithi kana atungatĩri a Ngai arĩa moigaga maratungatĩra Ngai, mahunjagia kiugo kĩa Ngai nĩ aingĩ, no nĩ kũrĩ amwe a maheni. Na acio a maheni mwathoma ũhoro matingĩtĩkĩra kwĩra andũ ũhoro ũrĩa mwandĩke, nĩ mahithanagia. Na ũmũthĩ ũyũ ndũngĩhota kũmenya mũndũ ũrĩa wa ma na ũrĩa ũtarĩ wa ma, tondũ nguo cia ũhunjia ciyũire nduka-inĩ, na kamũrangi na gakũbia mũndũ agũrekĩra agatuĩka nĩ mũrĩithi wa ngoro cia andũ. Tareke tuone thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 33:6. No rĩrĩ, mũrangĩri angĩona thũ ĩgĩũka, age kũhuha kĩng'ora na age kũmenyithia andũ, mũrĩithi kana ndungata kana arĩithia ngoro cia andũ magerekanĩtio na matũũra ma tene mathiũrũkĩirio nĩ rũthingo, na hau rũthingo igũrũ nĩ maigaga mũthigari kana mũndũ wa kũhuha coro. Ona ũũru ũgĩũka akamenyithia andũ aya me itũũra thĩinĩ, akamera nĩ ndĩrona ũũru ũgĩũka, mwĩharĩriei. Rĩu mũndũ ũcio mũrangĩri wa itũũra angĩonire ũũru ũgĩũka, one thĩ ũgĩũka, arege kũgambia kĩng'ora kana kũhuha coro, na andũ acio maroka thũ ĩyo ĩingĩre thĩinĩ wa itũũra, yũrage andũ na makue me thĩinĩ wa mehia mao. Mehia macio kana thakame ya andũ acio yacokagĩrĩrio mũrangĩri wa itũũra, tondũ ndamenyithirie andũ ũũru ũgĩũka. Na nĩ ũguo ũhoro ũcio nĩguo mwandĩke thĩinĩ wa Ezekieli 33:6. Na nĩ ngũcokera rĩngĩ. No rĩrĩ, mũrangĩri angĩona thũ ĩgĩũka, age kũhuha kĩng'ora na age kũmenyithia andũ, thũ ikorerere na ciũrage ehia acio, na ciũrage ehia acio megũkua marĩ o thĩinĩ wa waganu wao. No niĩ ngũcokereria mũrangĩri ũcio gĩkuũ kĩa andũ acio. Isaia 56:10-11. Mũrangĩri wa itũũra kana mũrangĩri ũcio wa itũũra nĩa maragerekanio na mũrangĩri wa itũũra. Isaia 56:10-11, na nĩ ngũthoma. Arangĩri ake nĩ atumumu, na othe matirĩ ũndũ moĩ. Acio othe matariĩ o ta ngui itaaragia, ikaremwo nĩ kũgamba. Matũire marotaga makomete thĩ, nao othe no kwenda mendaga gũcũnga makome. Atĩrĩrĩ, ngui icio no gũkoroka ikorokete, na itingĩhũna ona atĩa. Nacio maragerekanio na ngui itaaragia-rĩ, itingĩaria nĩa. Nacio nĩcio arĩithi arĩa matarĩ akuũ kuona hanini. Othe nĩ kũgarũrũka magarũrũkĩte magethiĩra na njĩra ciao ene, nao othe o mũndũ ecaragĩria o maũndũ ma kwĩguna we mwene moiki. Wathoma thĩinĩ wa Efeso 4:11 gatwĩra, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, na angĩ anabii, na angĩ ahunjia, na angĩ arĩithi a ngoro cia andũ. Na arĩithia ya ngoro cia andũ-rĩ, Isaia nĩoiga, nacio nĩcio arĩithi arĩa matarĩ akuũku ona hanini. Ngui itaaragia nĩ arĩithi acio matarĩ akuũku ona hanini, tondũ matirĩ ũndũ metĩkagĩra kũmenya ũkoniĩ ũrathi ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na arĩa mathoma na maigua makamenya icio matikwaria, nĩo magerekanĩtio na magui, na matigatonya thĩinĩ wa ũthamaki wa igũrũ. Ngurubu ya gatatũ
nĩ arũme arĩa metuaga taka. Acio nĩ mahananĩtio na ngui kana na magui. Gũcokarithia Maathani 23:18. Ningĩ ndũkana tware nyũmba ya Jehova Ngai waku kĩrĩa kĩonekete nĩ mũndũ wanja akĩhũra maraya. Hagacoka hakoiga atĩrĩrĩ, kana kĩrĩa kĩonekete nĩ ũndũ wa ũmaraya wa arũme na arũme. Wathoma thĩinĩ wa Biblia ya Gĩthũngũ ĩkoiga kana mũcara wa ngui. Ũguo rĩ, arũme arĩa metuaga taka nĩo mahananĩtio na ngui, na matigatonya thĩinĩ wa ũthamaki wa igũrũ, matigatonya thĩinĩ wa itũũra. Akorintho wa mbere 6:9 na 10. Ciugo icio ikanyitwo mbaru nĩ Akorintho wa mbere 6:9 nginya 10. Kana hihi mũtiũĩ atĩ andũ arĩa mekaga ũũru gũtirĩ ũngĩgaya ũthamaki wa Ngai? Menyai mũkaheneka, menyai mũkanaheneka. Ahũri maraya rĩ, kana ahoi mĩhianano, kana itharia, kana arĩa metuaga taka, kana arũme arĩa magwataga arũme arĩa angĩ rĩ, kana aici, kana andũ a ritho iraya, kana arĩa arĩu, kana arumani, ona kana ahahanyirĩ, acio othe gũtirĩ ũkagaya ũthamaki wa Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ tũrona kwĩna mũkana wa kuongerera kana kũrutaruta ũrathi ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ũngĩrutaruta ũguo ũthome ũrege kwĩra andũ ũrĩa kũrĩ, kana wongerere maũndũ maku. Tathikĩrĩria ũigue Kũguũrĩrio 22:18. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkũigua ciugo cia ũrathi ũyũ ũrĩ buku ĩno, ndamwĩra nama atĩrĩ, mũndũ ona ũrĩkũ angĩgaciongerera, Ngai nĩ akamuongerera matũhũhũ macio mandĩkĩtwo buku ĩno. Nĩ tũkanĩtio kuongerera. Mũhari wa 19. Na mũndũ ona ũrĩkũ angĩgathengio ũndũ thĩinĩ wa ciugo cia buku ĩno ya ũrathi ũyũ, Ngai nĩ agathengia igai rĩake thĩinĩ wa mũtĩ wa muoyo na thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa itheru, oro icio ciandĩkĩtwo ũhoro wacio buku ĩno. Ũrathi wa buku ya Kũguũrĩrio. Wĩmũgirie ndũkaongerere na ndũgathengathengie. Mũrata wa Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere rĩu na kũrĩkia, Jesu nĩ aragũthaitha. Thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 22:7 akoiga na atĩrĩrĩ, nĩ ngũka o narua. Gũkenarĩ nĩ ũrĩa ũrĩrũmagia ciugo cia ũrathi ũyũ ũrĩ buku ĩno. Tũraringĩrĩrio tũkerwo tũrũmie ũrathi ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũgĩthoma kuma rĩrĩa twambĩrĩirio ibuku rĩa Kũguũrĩrio 1 nginya Kũguũrĩrio 22 harĩa tũrakinya ũmũthĩ. Ũrĩa ũiguĩte maũndũ macio tũrerwo gũkenarĩ nĩ ũrĩa ũrĩrũmagia ciugo cia ũrathi ũyũ ũrĩ buku ĩno. Tũthome thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 22:12 atĩrĩ, ngũka o narua, naguo ũtungati wakwa ndĩ o naguo, ngaheo mũndũ kũringana na ũrĩa wĩra wake ũtariĩ. Hatirĩ na ihinda rĩa gũthiĩ na mbere gwĩka mehia, angĩkorwo nĩ ũrenda gũkanagaya muoyo wa tene na tene. Ihinda nĩ ithiru. Kũguũrĩrio 22:17 ĩkoiga, nake Roho ona mũhiki mekuga ũka, nake ũrĩa ũkũigua nĩ oige ũka, nake ũrĩa ũnyotie nĩ oke, o ũrĩa ũkwenda nĩ amũkĩre maĩ marĩa ma muoyo atekũgũra. Ũmũthĩ nĩguo retwo ũkerwo ũka wamũkĩre maĩ ma muoyo, ũkoheo muoyo wa tene na tene, ũkothambio nĩ thakame ya Jesu. Jesu aroiga atĩrĩrĩ, kana hihi twambe twĩcirie atĩrĩrĩ, no wĩyũrie niĩ na nĩguo ndĩ mwĩhia rĩ, ũici, ũtharia, maũndũ macio mothe niĩ ndĩ thĩinĩ wamo. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, kweri niĩ no ngagaya muoyo na nĩherwo arĩa matakagaya? Ngai aroiga atĩrĩrĩ, tiga kũmakio nĩ macio, ũkamwarie,
ukamwarie. Isaia 1:18. Riu ri gĩũkei tũcire, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta gakarakũ rĩ, nĩ magathera o ta ira. Ona matuĩka matunĩhĩte ta thakame, nĩ makerũha o ta guoya wa ng'ondu. Ũkamwarie. Ahibirania 4:16. Tondũ ũcio nĩ tũthengererei gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa wega wa Ngai tũmĩrĩirie, nĩgetha tũkaiguĩrwo tha na tuone wega wake wa gũtũteithagia hĩndĩ ĩrĩa tũbataire. Kuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai na nĩ ũkũiguĩrwo tha. Nĩ tũrathoma hau tũkaigua tha na wega. Tareke ndarĩrie hau. Tha cia Ngai nĩcio na gĩthũngũ ciĩtagwo mercy, nĩ kwehererio ihera rĩaku, na ihera rĩa mwĩhia nĩ gĩkuũ gĩa tene na tene. Ngai nĩ aragwĩta ũkatwarie, gĩũkei tũcire, agagwĩta akũiguĩre tha, wehererio ihera rĩa gĩkuũ gĩa tene na tene. Warĩ ũthambio na wehererio ihera rĩa gĩkuũ gĩa tene na tene. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũraigua nĩ wega wa Ngai. Wega wa Ngai nĩ kĩ? Wega wa Ngai nĩguo grace, nĩ kũheo kĩndũ tũhũ. Grace nĩ kũheo kĩndũ tũhũ, kĩndũ ũtarutĩire wĩra, kĩndũ ũtabatiĩ nĩ kũheo. Na kĩrĩa Ngai aheanaga nĩ muoyo wa tene na tene. We ndũbatiĩ nĩ kũheo, niĩ ndibatiĩ nĩ kũheo, no nĩ ũndũ wa grace, nĩ ũndũ wa wega wa Ngai agatũhe kĩheo kĩu kĩa muoyo wa tene na tene tũhũ. Thoma Roma 6:23. Nĩ gũtuĩka mũcara wa wĩhia nĩ gĩkuũ, no kĩheo kĩrĩa Ngai aheanaga kiumanĩte na wega wake nĩ muoyo wa tene na tene, ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Muoyo wa tene na tene nĩ kĩheo. Ndũngĩhota kũrutĩra wĩra, nĩ kĩheo. Ona wĩ mwĩhia ũka ũthambio. Wona wathambio ũkaheo muoyo wa tene na tene, ũkoherwo mehia na ũgatarĩrwo muoyo wa tene na tene. Thĩinĩ wa Efeso 2:8 ratwĩra, nĩ ũndũ rĩ, nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Wona wetĩkia, wega wa Ngai ũgatũma ũhonokio. Naguo ũndũ ũcio ndwoimanire na inyuĩ ene, no nĩ kũheo mwaheirwo nĩ Ngai. Ngai nĩ kũheana araheana ũhonokio tũhũ he mũndũ ũrĩa wothe ũkwenda. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho wa mbere 6:9 nginya 10, nĩ twathoma twaigua atĩ ahũri maraya, ahoi mĩhianano, itharia, arĩa metuaga taka, aici, arĩu, arumani, ahahanyi, acio othe gũtirĩ ũkagaya ũthamaki wa Ngai. Na tũkerwo atĩrĩrĩ, na inyuĩ amwe rĩ, nĩ ũguo mwatariĩ, no nĩ gũthambio mwathambirio. Mũndũ wa Ngai, mũrata wa mwathani, tiga gwĩtigĩra. Onakorwo wĩ mũhũri maraya, onakorwo wĩ mũhoi mĩhianano, onakorwo wĩ gĩtharia, onakorwo wĩ acio metuaga taka, onakorwo wĩ mũici, onakorwo wĩ mũrĩu, ona akorwo wĩ mũragani kana mũhahanyi, ũka ũthambio. Ũkai mũthambio nĩgetha mũkagaya muoyo wa tene na tene. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa makahonokio nĩ andũ aingĩ mũno mũno matangĩtarĩka. Thama 20:6. Na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri itha, o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ũguo andũ nĩ aingĩ makahonoka, ngiri na ngiri itangĩtarĩka. Andũ ehia magakorwo moheirwo mehia mao, magathambio nĩ thakame ya Jesu na nĩ makahonoka. Na Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, Johana kũguũrĩrio 7:9, Johana akĩmona. Na thutha wa maũndũ macio ngĩrora ngĩona atĩrĩ, gwĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩtangĩgereka nĩ mũndũ, kĩa andũ moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, na marĩ na mĩhĩrĩga yothe na nduka ciothe, ona mĩario yothe, marũgamĩte mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki na mbere ya Gatũrũme, mehumbĩte nguo njerũ ndaya na mena makĩndũ moko, na nĩ kwanĩrĩra managĩrĩra na mũgambo mũnene makoiga atĩrĩ,
kuhonokania ni kwa Ngai witũ ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki na gwa Gatũrũme. Harĩ andũ ngiri nyingĩ ũguo mũrata wa Mwathani rĩ, hatirĩ kĩgiria kĩa ũgakorwo wĩ ũmwe wao. Acio Johana onire manyitĩte makĩndũ moko, makĩndũ nĩ kuga nĩ ahotani. Onawe no ũhotane, onawe no thambio nĩ Jesu, no tuĩke mũhotani no kagaya muoyo wa tene na tene. Tiga kũgĩa nganja, ũkamwarie. Aefeso 2:19 rĩ, ĩratwĩra ũhoro wa gũtuĩka citizen wa Jerusalemu njerũ. Nĩ ũndũ wa ũguo, rĩu mũtikĩrĩ ageni na agendi, no nĩ mũtuĩkĩte ene itũũra hamwe na andũ arĩa amũre, na mũgatuĩka a nyũmba ya Ngai. Wona warĩkia gwĩtĩkĩra Jesu Kristo, agagũthambia mehia, agakuohera mehia macio, akameheria kũraihu mũno, akamatheria ndakamaririkana rĩngĩ. We ũgatuĩka mwene itũũra, ũgatuĩka citizen wa Jerusalemu njerũ. Ngĩrĩkia rĩ, no wende gũtuĩka mwene itũũra rĩa Jerusalemu njerũ? No wende gũtuĩka citizen wa itũũra rĩa Jerusalemu ĩyo njerũ? Nĩ ihoya rĩakwa wĩtĩkĩre kũigua mũgambo ũyũ wa Ngai agĩgwĩta, wa Jesu agĩkũringĩrĩria, ũka. Na ndarakũhe maũndũ maya tũrathoma, ndarakũhe ateyendeire. Ta thoma thĩinĩ wa Luka 12:32. Inyuĩ a karũru gaka kanini, tigagai gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo ithe wanyu nĩ eyendeire kũmũhe ũthamaki ũcio. Ngai nĩ kwĩyendera, eyendeire gũtũhe ũthamaki ũcio, nĩkĩo aratũringĩrĩria. Na gũtirĩ mũndũ wothe ũmwĩhokete, wĩtĩkĩrĩte gũthambio na thakame ya Jesu, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgaconorithio. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, we ũtũũraga tene na tene, tũroka harĩ we mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩgũthaitha ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ, tũgĩgũthaitha ũtũthambie mehia maitũ mothe na thakame ya Jesu, na tũgĩkũhoya ũtwĩtĩkĩre tũtuĩke citizen a Jerusalemu njerũ. Tũrahoera mũndũ o wothe ũraigua kayũ gaka, twĩtĩkĩtie, na tũrahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Nĩ wega mũno mũthikĩrĩria nĩ gũthikĩrĩria. Nĩ twarĩkia ibuku rĩa kũguũrĩrio, ũrathi ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na wothe ũngĩenda kũigua no ũigue. Nĩ wega Mwathani amũrathime, na nĩ twarĩkia.